Tũgakena na tũgacokia ngatho nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mĩhũrani ya Kameme TV. Nĩ mwĩhoko witũ wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Twagĩũka nĩguo tũkĩmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma matũũra-inĩ. No mbere ndaya reke tũgũcamithie marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro matũũra-inĩ. Hiki tumekuwa ikirudiwa rudiwa kila wakati, tunaambiwa kuna usalama, tukirudi tunakuja wanaume wetu wanauawa, wanaume wetu wanauawa. Tutazidi kuuawa mpaka lini jamani, serikali? Thirikari kwanĩrĩra kwambĩrĩria kũhũthĩra mbirarũ na mbũtũ cia mwanya cia maabitha a borithi kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab iria ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra rũgongo rwa bũrũri na kaunti-inĩ ya Lamu. Magongona ma mathiko kũrũgama kwa ihinda kaburi-inĩ ka Lang'ata thutha wa aruti wĩra kũrũrũngana magĩteta nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara yao ya mĩeri ĩtano. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kũũrio mahĩmbĩrie mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere sekta-inĩ ya kahũa nĩguo kũgacĩrithia thũgũrĩ ya wendia wa kahũa na arĩmi mateithĩke. Twĩna Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thirikari nĩ yanĩrĩire gũtwara mbũtũ cia mwanya kaunti-inĩ cia Lamu na Tana River nĩguo kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ ciĩthaĩte na matharaita na gũtabania njũragano. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ũheanĩte mũrũgamo ũyũ rĩrĩ mũndũrũme ũmwe oragĩtwo na nyũmba gũcinwo hĩndĩ ya tharĩkĩra nĩ itoi cia Al-Shabab itũũra-inĩ rĩa Witho mwena wa Salama kaunti-inĩ ya Lamu. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Gĩcagi-inĩ kĩa Witho mwena wa Salama kaunti-inĩ ya Lamu nĩkuo itoi cia gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa marakuruhanio na gĩkundi kĩa Al-Shabab iratharĩkĩire na kũraga mũndũrũme ũmwe hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno. Nyũmba iracinwo, mahiũ maraiywo hamwe na irio cia mĩthemba ĩtiganĩte. Sasa wakati walimchinja wakamaliza, ndio sasa wakaniambia wao huku watakuwa wanachinja watu kwa sababu wanataka kulipiza kisasi, kwa sababu watu wao wameuliwa wengi sana na hawataacha kuchinja wanaume. Mwenye hapa ameuawa. Hii kitu tunauliza serikali mtusaidie, manake hiki tumekuwa ikirudiwa rudiwa kila wakati, tunaambiwa kuna usalama, tukirudi tunakuja wanaume wetu wanauawa, wanaume wetu wanauawa. Tutazidi kuuawa mpaka lini jamani, serikali mtusaidie, manake haya maji yamezidi unga. Huu si ugali tena, haya ni maji yamezidi unga. Tharĩkĩra ĩno ĩtigĩte hahũ nene kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa rĩu maroria thirikari gũtacukia makinya amu maraikara matarĩ na thayũ. Ukiangalia ile mambo yanatendeka ni mambo ambayo hata kwa Mwenyezi Mungu haifai kabisa. Mara ya kwanza kuchinjwa, mara ya pili kuchinjwa, mara ya tatu kuchinjwa. Hasa imekuwa hii ni kitu imeenda fluently. Hasa paka watu wanaanza kujiuliza maswali na tunaambiwa kuwa security iko, security iko. Sisi hatuoni security. Kwa sababu wakati mwingi serikali wanga tunaiomba itusaidie tupee amani. Lakini nasikia wakati mwingi serikali inashinda ikisema inatupea chakula. Sisi hatuna njaa. Kwagagio kwa mũingĩ mwena ũyũ gũkĩte mathaa manini tu thutha wa ndege ya kĩmbirarũ mũthemba wa helicopter ĩrĩa ĩrahũraga mĩriũngũ hakuhĩ na mũtitũ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu kũgĩa na mũtino na maabitha othe a kĩmbirarũ arĩa mararĩ thĩiniĩ marakua. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Professor Kithure Kindiki augĩte rĩu thirikari nĩ ĩgũtũma mbũtũ cia mwanya mwena ũcio kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ arĩa mathararĩtie thayũ mwena ũyũ. Tutaweka vikosi maalum vya wale ambaye ni askari wetu spesheli ambao wamefanyiwa mafunzo maalum ya kupambana na magaidi sugu na wale ambao ni wahalifu ambao ni wahalifu wa hali ya juu. Hamwe na ũguo Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkũhe maabitha a ũgitĩri matharaita marĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na itoi na maabitha aya nĩ marĩgitagĩrwo nĩ thirikari kĩwatho rĩrĩa mekũhũthĩra matharaita macio kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. Kuna hawa majangili na wale magaidi ambao wanatusumbua tusumbua hapa kutoka nchi jirani katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo. Tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi. Kindiki nĩorĩtie ndũrĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ gũikarania na thayũ na ningĩ maabithaa thirikari makĩũrio kwaga kũnyita mwena wothe mbaru ĩndĩ gũtuithania ngũĩ na njĩra ya ũiganania. Lazima tushinde hii vita dhidi ya uhalifu na magaidi, na vile tumekomesha ile matatizo tumekuwa nayo kule kaskazini mwa Rift Valley ya wezi wa mifugo, hata hii shida ya magaidi tutaikomesha na tutasafirisha hao wakora wakwende mpaka ahera. Atongoria matiganĩte ya kaunti ya Tana River onao nĩmatabanĩtie mũcemanio wa kwarĩrĩria thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ makĩũria thirikari kũng'ethanĩra na itoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie mahĩmbĩrie mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu nĩguo kũgacĩrithia thũgũrĩ ya wendia wa kahũa. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mũnanda wa wendia wa kahũa wa Nairobi Coffee Exchange nĩwe Peter Gĩkonyo, ũrĩa ugĩte arĩ na mwĩhoko thoko ya kahũa nĩ kũgacĩra thikũ ciũkĩte na kũrĩa endia na agũri a kahũa macokereirie thoko-inĩ ĩyo. Rĩrĩ ene ithĩi cia kahũa arĩa makanjĩirwo marũa ma kwendia kahũa nĩ thirikari cia kaunti mathiĩte na mbere kwĩhanda matikũrekereria kahũa karĩa karĩ ithĩi-inĩ ciao. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mũnanda wa wendia wa kahũa ya Nairobi Coffee Exchange Peter Gĩkonyo nĩorĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu mahĩmbĩrie mogarũrũku itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wendia wa kahũa nĩguo mũrĩmi one baita. Nairobi Coffee Exchange Akĩaria na andĩki a mohoro Gĩkonyo augĩte mogarũrũku maya matanyĩtwo kũguna na gũthaitĩra mũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩrĩkĩte mũno rĩu akĩũria agũri na endia a kahũa metĩkĩre gũtabania thũgũrĩ yao thoko-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange. To embrace mogarũrũku ma kahũa na twĩke ũrĩa marenda nĩgetha tũhoteke gũkorwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrageria kũrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa thoko tũrongoreirie mũkũria wa kahũa rĩ gũteithĩka na kũ benefit makĩria thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũkũria akoretwo akĩruta. Oho Gĩkonyo nĩ atarĩirie arĩ na mwĩhoko thoko ĩyo nĩ ĩkũgacĩra matukũ mokĩte kuona thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa kahũa rĩu akĩũria arĩmi mekĩrĩre kwagĩrithia kahũa kao nginya gĩkĩro kĩa igũrũ. Rũciũ rwa kahũa kũringana na ithuĩ tũrona rwĩ rwega gũkĩra ira. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tũrona thirikari nĩ ĩra support mũrĩmi na nĩ ĩra support thoko ya kahũa. Nĩ mũronire deputy president kũrĩa arathiĩ nĩgetha agĩe na more information ĩgiĩ kahũa. Ona ithuĩ ta NCE kũrĩ ona mikakati ĩrĩa tũrekĩra nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro wĩgiĩ wendia wa kahũa. Akĩmũrĩka agũri a kahũa arĩa mahetwo marũa nĩ thirikari ma kũgũra kahũa thoko-inĩ ĩyo, Gĩkonyo augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria kũrĩa agũri amwe maragũra kahũa kao kuona no gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩa mahetwo marũa maragũra kahũa kao thoko-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere makaga kũgũra kahũa? Koguo ũcio nĩ ũndũ tũrenda gũkinyĩra ta committee kana ta NCE nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kĩgiria kĩao gĩa gũka thoko-inĩ rĩ nĩ kĩĩ, na angĩkorwo hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu rĩ rĩu no tũkĩende gũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ mena marũa rĩ marutaga kahũa kũ kana nĩ mendagia kahũa. Kwa ihinda rĩrĩ kahũa karĩa karendio thoko-inĩ ĩno nĩ gakunderete na gĩkĩro kĩnene kuona amwe a ene ithĩi arĩa mararegana na mawatho merũ ma kũramata thũgũrĩ ĩno nĩ maregete kũrekereria kahũa karĩa karĩ ithĩi-inĩ ũndũ ũrĩa ũgagaĩtie thoko ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Kahũa nĩ ka mũrĩmi noguo nĩguo watho ũrauga kuma ke mũgũnda nginya rĩrĩa gekĩra mbeca mũhuko. Mũthenya wa ira ene ithĩi ici nĩ maratarĩirie kwaga kũiganĩra kwao na mĩtaratara ĩrĩa ĩrathingatwo kwa ihinda rĩrĩ. But there must be strict rules to control the industry. Because we are human and human can take advantage. So there must be a regulator, a strong regulator who is fair. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tuikirie na riboti ĩyo ndũgetikire gũthiĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. GoTV is dripping in excitement. Join a sisterhood of unstoppable women as they seek empowerment and a little sweet revenge. Let the tongues get to wagging, because you my man. Brace yourself for gripping tension as dark secrets are revealed in Covenant. Not be follow us, we for dark. And visit a mysterious island where your deepest desires are realized, but in unexpected ways. The guests are waiting. It's all here and it's all for you. GoTV, love it. Atiriri andu aitu kuhiriria ndimuonie kuria ng'undu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri na urenderio ni kambuni hurani neo Phineas Properties. Guku mena project prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Weybridge uingiriire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ũkoimagario na mbũri me na wewe ũrarĩha ciothe hamwe ũrenderio 230,000 ũkaheo title yaku no ũkoimagario na mbũri ng'ima kwa kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure gũkũ no wake kana ũhande ikondobia ta rĩrĩ rĩa hatch. Hũra thimũ namba 0709 504 504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16. Here's Eza! Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria nĩ mohoro matũũra-inĩ. Mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa ũthami na motungata ma mũingĩ Julius Bitok ũmũthĩ nĩ akuruhanirie ikundi itarĩ cia gĩthirikari harĩ kũheana mawoni na mendekithia mao megiĩ ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Bitok hamwe na ikundi ici nĩ maiguithanĩirie mbere ya ũheani wa ibandĩ ici mambĩrĩrie no mũhaka thirikari yambe ĩkuruhanie mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ wothe na ningĩ ĩgathĩke watho wa kũgitĩra data ya o mũndũ kĩũmbe. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa ikundi ici kũruta mũkana gũthiĩ igoti-inĩ. Thikũ nini thutha wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KHRC kũruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũheani wa ibandĩ njerũ na cia kĩrĩu na mũthingi wa atĩ matiakuruhanirio, ũmũthĩ thirikari na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ ithaganirie mũcemanio kũrĩa maiguithanĩirie gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ ici gũthiĩ na mbere. But, just to begin my... Mũcemanio ũyũ ũrĩa woire mathaa maigana ũna uma wa gũthikĩrĩria kuoya mawoni na mendekithia ma ikundi ici nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria mĩbango ĩno na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. We have had extensive discussions in a bid to ensure that we agree together towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and National Master Population Register. Natakinya ndä ya tene ona thaa ici ndĩngĩkwĩra ngũnengere typewriter ũndaipĩre marũa nayo ũkũnjĩra ngũhe kompiuta ithe tiguo koguo na kĩbandĩ hau nĩho tũthiĩte. Thirikari kũhĩtũkĩra Bitok nĩ ĩrithĩirie kũgitĩra ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mũndũ na nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ kwamũkĩra motungata matiganĩte ma thirikari, motungata ma ũrigitani kana ma bengi na njĩra ya ũhũthũ. The government will guarantee Kenyan people of the security of the documents, because we are going to have a system which is foolproof, that's going to ensure that whatever document you have is authentic, that is able to reflect who you are, and is also clear and is also accurate. Gĩkĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo chip, koguo information kana maũndũ marĩa confidential ma mũndũ matirĩkoragwo kĩbandĩ-inĩ, marĩkoragwo thĩinĩ wa chip ta fingerprints na maũndũ macio mangĩ marĩkoragwo thĩinĩ, na nĩ gĩgũkũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ ma thirikari. Mwena-inĩ wao, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Amnesty International, Houston Irũngũ, nĩ mendekithirie thirikari ĩgathĩke watho wa kũgitĩra data ya mũkenya wothe, mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ ici ũkuruhanie mũingĩ o hamwe na ndũrĩrĩ ciothe iria ikoragwo ithutũkanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, na igũrũ rĩa mothe kwambĩka mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ bata wa ibandĩ ici. We've talked a lot about public participation. Public participation is an opportunity for people to understand the opportunities of this system. And that's why it is important that we go to the ground. We will continue to keep this dialogue going to ensure that the system that is created for Kenyans works first and foremost for Kenyans, and it provides a new horizon. Hamwe noguo, Bitok nĩ ugĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkuruhania ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari, ikundi cia makanitha, hamwe na anyiti itemi matiganĩte, hamwe na mũingĩ wa bũrũri, nĩguo kũruta mawoni mao megiĩ ibandĩ ici mbere ya irugũrĩtio, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka. We all have to come together to be able to implement this very important national digital identity project. Ta kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩu process ĩyo, tondũ nĩ process tũkoretwo twĩ nayo na o kuma mweri wa February. Handũ-inĩ ha Kameme. Aciari na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ maiyũkĩtie mogarũrũku marĩa matanyĩte gũkinyanĩrio nĩ ministry ya gĩthomo ma gũcenjia mũtaratara wa kũgereka arutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, nĩguo gũtigĩrĩra grade ya mũthia ya mũrutwo nĩ maumĩrĩra ma mathomo marĩa ekĩte wega. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary, Kahindi Muli, mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka hau kabere ũrarĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ arutwo arĩa ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega mathomo-inĩ mamwe, grade yao ya mũthia ĩracokaga thĩ wona mathomo mothe marĩa marahũthĩkaga kũmagereka maturanĩrwo. Angĩkorwo ministry ya gĩthomo nĩ kũiyũkia mũtaratara mwerũ wa kũgereka igeranio cia KCSE arutwo a kĩrathi gĩa form 4 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, rĩrĩa mũtaratara wa 844 ũtanyĩtwo gũgatirihwo, marĩ na kanya ga kwandĩkithia maumĩrĩra mega na oho kũgĩa na mweke wa kũrũmĩrĩra ũkũria wa taranda ciao thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, maumĩrĩra ma mũthia ma mũrutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE marĩkuruhanagia subject 5 iria mũrutwo andĩkithĩtie maumĩrĩra mega, mũgarũ na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka, ũrĩa kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary, Kahi Indimuli, ũkoretwo arĩ wa kũhinyĩrĩria arutwo. We've always argued that the children are punished twice unfairly. One, when we are calculating the mean score, we are using English, Kiswahili, mathematics, 2 sciences, a humanity. Already it is predetermined. Hau kabere, arutwo aingĩ ona mekĩte wega mathomo-inĩ ngũrani mararigagĩrĩria kũhingĩrĩrio nja gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ cia igũrũ nĩ kwaga gũkinyanĩria points iria irendekanaga rĩrĩa maumĩrĩra ma subject ciothe maturanĩrwo. Because when you go to the choices, university choices, the clustering, you find the languages are again there. Okay. So this language that hampered me from getting a certain grade, the same language is being used to hit me at the cluster level. Maumĩrĩra ma mũtaratara ũyũ mararĩ ũkunderu wa namba ya arutwo arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ-inĩ o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigainie. It is this harsh punitive grading that in my view was contributing to us as a nation not reaching the optimum percentage of students going to the university. Juma Gĩthĩnji na Mũcerũ Gĩcerũ kuma kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ gatagatĩ ka aciari arĩa maiyũkĩtie mũtaratara ũyũ magĩtarĩria ũtiganu mũnene wa igeranio rungu rwa mĩtaratara ya mathomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka bũrũri-inĩ. Tani ndekire nyamũ yetagwo CP 1983 na twekaga subject ithatũ, English, Mathematics na General Science. Rĩu nĩ twakoragwo na kamũrigo kabũthũ mũno. Mũndũ akinya form 3 nĩ athuraga subject iria ekwenda. Kũrĩ mathiaga pure science, kũyo yetagwo physical science na kũ mathiaga art. Rungu rwa mũtaratara ũyũ makauga ũhoti wa arutwo ona gũkũrana taranda ciao nĩ ũrĩmenyekaga tene handũ ha gũtindĩkĩrĩria arutwo mathomo-inĩ marĩa mũndũ atarataũkwo. Nĩ ũkuona mwana nĩ anyitaga A in CRE na tondũ no nginya eke mathabu akanyita E grade yake ĩgĩikara. Nĩ njĩra ĩngĩ ya kũ refine kĩthomo tũtigatuĩke twathiĩ ũguo bububu. Aciari aya nĩ mendekithĩtie mogarũrũku thĩinĩ wa mĩtaratara yothe ya mathomo arĩ hamwe na mathomo thĩinĩ wa thukuru cia ngathĩ cia igũrũ. Nĩ kũ overhaul ũrĩa mwana arĩthomaga na nginya kũ overhaul institutions of higher learning to the extent atĩ nĩ ũrigagua University of Nairobi nĩ ĩra collaborate na na indo ta military makathondeka military hardware. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Anyiti itemi thĩinĩ wa ũrĩmi ũtiganĩte manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ mambĩrĩirie tabarĩra njerũ ya ũrĩmi ũtarahũthĩra ndawa cia kũhuhĩra mĩmera ona kana bataraitha ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrerĩkana yumanaga na andũ kũrĩa irio iria cikũrĩtio na ndawa cia kĩrĩu. Mathomo ma ũrĩa ũrĩmi wa kĩmerera ũgũtabanio kũndũ gũtiganĩte nĩ mambĩrĩirio mwena wa Murang'a kũrĩa mawoni matiganĩte maheanĩtwo. Mwandĩki witũ wa Mboi wa Mwangi na riboti ĩno. Rĩrĩ thĩ yothe ĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, ũmwe waguo arĩ kansa ĩrĩa ĩrĩkanĩte yongererekete nĩ ũndũ wa andũ kũrĩa irio ikũrĩtio na ndawa na ũhũthĩri mũru wacio. Ona gũtuĩka kansa nĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ itũmi nyingĩ, ndawa cia ũrĩmi nĩ imwe cia maũndũ marĩa magwetetwo harĩ kwambatĩria mũrimũ ũyũ. Kũringana na ũthuthuria wa American Society of Clinical Oncology ASCO gũkũ bũrũri-inĩ, mũrimũ wa kansa nĩguo namba ithatũ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga andũ mũno, kuona gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2012 na 2018 arwaru a kansa nĩ mongererekire kuma andũ 37,000 nginya andũ 47,887 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana nĩ arwaru arĩa makuaga kumana na mũrimũ ũyũ. Na nĩguo gũteithĩrĩria kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũyũ, anyiti itemi ũrĩmi-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũthomithia aikari a Murang'a ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtahũthagĩra bataraitha kana ndawa, ĩndĩ ũhũthagĩra thumu wa mahiũ. Kwĩna thĩna na andũ nĩ maramenya kwĩna thĩna wa climate change, kwĩna thĩna wa irio kũrĩa irio ici na cina residue ya ndawa, na maũndũ macio nĩmo tũrenda kũgarũrĩra nĩgetha mũico-inĩ tũkorwo na andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na rĩera ritũ tũgitĩre maũndũ marĩa mara affect rĩera ritũ na tĩri witũ tũcokie tũcokie rutuba ĩrĩa yakoragwo kuo tene, the humus ĩrĩa yakoragwo, nĩgetha tĩri witũ ũtuĩke sustainable. Director wa ngirigaca kaunti-inĩ ya Murang'a Daniel Gĩtahi nĩ orĩtie arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi wa ũndũire nĩguo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ta hau ta Murang'a County Government rĩ, nĩ ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno harĩ sector ya health kũhonia kĩndũ gĩtagwo lifestyle diseases kana mĩrimũ ya ũndũire. Njĩra njega mũno ya kũnyihia ngarama ĩyo rĩ, nĩ kwĩra andũ marĩe irio healthy, marĩe wega. Na kũrĩa wega rĩ, nĩ ũkũrie wega, tondũ andũ makũragia makauga ndĩrenda kwendia Nairobi na tondũ niĩ ndikarĩa rĩ, reke acio makarĩe. No ũgakora mwana waku e Nairobi nĩ ararĩa gĩko kĩu, akora akareherwo ena cancer kana ena diabetes. Elijah Kamau augĩte arĩmi nĩ mabatiĩ gũthomithio ũrĩmi ũyũ ũrĩa matiganĩirie mĩaka ya hau kabere, amu nĩ mahũthagĩra mũhu wa riko kũingata igunyũ Na kũhonia tĩri ũgaikara ũrĩ na ũhoti wa igũrũ harĩ ũkũria wa irio. Marĩte irio iria ikũrĩtio na mandawa marĩa mathondekagĩrwo ma laboratory-inĩ na ma factory-inĩ, na irio icio igatuĩka cia kũmarehere mathĩna ma mĩĩrĩ. Koguo hena aspect ya gũ sensitize andũ, na hena aspect ĩngĩ ya gwĩka research kana ũthuthuria, nĩgetha tũkĩra andũ atĩ ndawa ici tũra promote cia organic nĩ njega, tũkorwo twĩkĩte ũthuthuria, tũgaciringithania na iria ciendagio matuka-inĩ, na tũkona atĩ ici wona wakũria nacio ciĩna residue ĩrĩa ĩratũma mĩrimũ yũke. Nĩ tũhĩmbĩirie na ngoro theru na nĩ tũrathaitha county government na acio angĩ tũthiĩ na mbere na matwĩkĩre hinya na twakũria indo ici matũteithie na thoko. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Thengio mwĩroreri nĩ gũkorwo twaranĩte na ithuĩ tũgĩkũihũrĩra marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Hau nĩho ngũkorwo ngĩambũrĩra hema itũ, tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa me ũgũkorwo ũkĩhinyĩrio wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV.